Nĩ twacokereria na gũkũ nĩ gwa Kameme tabarĩra itagwo kwĩbanga. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kefas na ndĩna Manyarĩ, ndĩna Pastor Jane, ndĩna Pastor Julius, na nĩtũgĩkorwo twaigua athikĩrĩria kana eroreri aitũ magĩtũria ciũria Manyarĩ na Pastor Jane na Pastor Julius. Na he mũndũ watũria kĩũria atĩ mũtumia nĩ agĩire mbeca mũno na tu ndagũrĩrwo njohi nĩ mũtumia nĩ mũthuri wake niwe ũregũrĩra ĩngotho ndĩna mbeca niĩ ndathiĩ ngegũrĩra nĩ ũru mũthuri ũcio gũkania mũtumia wake kũnyua njohi iyo Pastor Julius. Njuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe na mũthuri wothe ũrathikĩrĩria batĩrĩ amenye rĩ wĩke ũgota thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ nĩ ũremetwo wĩna cukuru na ciana cia cukuru ĩyo kana arimũ a cukuru arĩa wandĩkĩte nĩo maragwatha we he handũ watereire mwelekeo ũkĩaga authority yaku ta mũthuri no bataire ũtĩka authority ĩyo o rĩngĩ na authority ĩtĩkagwo na kũgweta ũkaiga he maũndũ ũtegwĩtĩkĩra rĩngĩ no gũkorwo mbeca ciaku nĩ ũranyua he mĩtugo ũtegwĩtĩkĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wĩ ta mũthuri na mũndũ wothe angĩona mũndũ nĩ atuĩka serious he ũndũ onaga haha rĩ mũthuri ũyũ rĩ o ti wa gũtinda ti kwa ũguo koguo wĩta mũthuri no mũhaka ũtake step ya gũcokia mũciĩ waku bara nginya uge atĩrĩrĩ he maũndũ itakũhota gwĩtĩkĩra na mathiĩ na mbere yo ũmenye atĩrĩrĩ either ũgũcaria harĩa ũrĩnyuagĩra njohi ĩyo wĩiki no ti mũciĩ wakwa na hagĩkinya hau ũguo he harĩa mũndũ o rĩa tũkugĩte mbere he harĩa ũngĩaria na andũ aigue ũthiĩ ũkoya ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũcaria athuri aigana ũna na atumia aigana ũna ũthiĩ kũrĩa mũtumia ũcio nĩ egũthikĩrĩria ũguo na nĩ ekũgĩa nĩ egwĩciria mũndũ wĩ nomo na mũndũ wĩna wĩciragia none gũtirĩ mũndũ wendaga thoni koguo wĩ ta mũthuri nĩ wogũtake control ya mũciĩ waku uge he maũndũ ũtangĩhota gwĩtĩkĩra na mangĩthiĩ na mbere he step ũgũtake either ũgũcoka mũciĩ ũcio kwĩ mũtumia ũcio wa mũtumia ũcio ũheane ndeto ĩno uge mũtumia ũyũ rĩ either agĩikare gũkũ nginya hĩndĩ ĩrĩa agatiga nyamũ ĩno otherwise rĩ waga gwĩka ũguo rĩ onake Ngai angĩũka rĩ angĩamba kũũria we kĩũria ta mũthuri nĩyo kĩongo kĩa mũciĩ na mũtumia ũrathikĩrĩria ũreka ũguo rĩ ũmenye nawe he handũ ũreyumithia gĩtĩo na nĩ ũreyumithia ona kĩrathimo kuma kwĩ Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ mũtumia athĩkagĩra mũthuri waku na gwathĩka nĩ Ngai ũndũ wa kerĩ rĩ mũtumia rĩ hĩndĩ ĩrĩa wenyihia rĩ ti kũmaanisha wĩ ngombo in fact ũrĩa onekaga wĩna gĩtĩo kĩnene mũno tondũ ona ũngĩkorwo wĩna ũtonga wĩigana atĩa rĩ no nĩ ũrenyihia rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgĩaga gĩtĩo kĩnene koguo tiga gũkua mũthuri waku ũru tondũ ũgakinya handũ hĩndĩ ya ciana ciaku tondũ nĩ irio cionaga ũrĩa ũreka mũciĩ rĩ makona ũrĩa ũrarĩria ithe wao rĩ he handũ ũgakinya hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra wĩta mũtumia wageria gwĩta ciana ici igũteithie kana ciĩke kaũndũ kana hĩndĩ ya njohi ĩno yakũninire hinya makarikanaga ũrĩa wagaga gwathĩkĩra ithe wa ciana icio no konaga hĩndĩ ĩyo nĩguo makarega gwĩka maũndũ mamwe hĩndĩ ĩrĩa wameta mũciĩ no korwo nĩ matongire ndeithĩrĩria ndigua wega ndwara thibitarĩ ũkaiguaga aca tutigũka o ũrĩa warega kũgwathĩka tondũ magũkũ marĩhagĩrwo gũkũ thĩ gũtirĩ wa gũkũ thĩ ũkambata na he ciũria cihana ngũcitukania cirĩ ithatũ na ngwenda Pastor Jane ũtũcokerie tondũ he kĩũria gĩkũrĩtio he mũndũ ũraiga atĩ nĩ abangĩte kuma gwake ndekĩria Easter mũtumia to mũthuri ni anyuire muno aroya Pastor Jane mzee wangu akipata pesa anaenda kukunywa na saa hii nasikia kumwacha niende tu no igwa ruga tumia makinyete handu ni gutiga thuri na haha mundu ati ona mbeca ahana mundu wa foya nipeni advice nitafanya nini atumia ni maguo nuthi na mbere na gukiririria hindi no kuhana o hindi no athuri manyuire muno hindi no kuhania ta gwathuka atumia ni maguo ni gukiririria thuri ni reke njuge atiriri mundu atangĩkorwo nĩ arokaga kũhũga nĩ he mundu ũngĩũka kũgũthia ũkona mundu mũthenya ũmwe nĩ akagũtha handũ horu akorwo ndarokaga kũhũga kana agagũkuĩra ciraha ũkona mundu ũyũ rĩ ũguo aroka rĩ aronekana nĩ mundu kanjika ũgu kana eke ciana ũgu tondũ kũrĩ maũndũ ningĩ mathiaga magakĩrũka ũkamũthuria kĩhenania atĩrĩ tũma nĩ maheni akiganie gĩthire ndakoma rumu ya hospital tukomire nake tondũ ndikuonaga nyuma mũrĩu
nicio ne kesi ciana ngura counseling muthuri akaiga nyuma muri muno haya ndiga mwiritu akwa wega nunu na mu ni maundu mabangitwo he maundu mundu angikwo kamuga asha kinya ri tukomba to separate wo thigateithike na ni ndeithike tucoke twake kiko giki omwe witu no theri niguo no kungituika thina ni mbeca sincerely mbeca citikinyite handu ate mutigane njiraga atumia atiriri nima ni turabatara mbeca cia thuri aya etondu nowe wakurehire mucii ucio ciana ici ni cia nyinyueri no nawe ukira sorry ukira onawe wethe kanyamu tondu atumia nio mahithaga thoni ya micii kwi micii miingi ukuigua mutumia ni ahithire thoni athii arihaga school fees ariha thitima matigakihorerio thitima no ndukanakinya andu ati ni ukaiga ndamutiga tondu ndandigagira mbeca na iyo ti excuse ya muthuri urathikiriria tondu hau ni hakuyumithia gitio muthuri utho urathikiriria ni amenya atiriri angikorwo nyuaga akagutiga responsibility ciake na mbemwe njohi ni mumite gitio number 2 gutuika ati njohi iyo ni umuhiki wake ri njohi iyo ni iraheo kipaumbere ni otacia na ciake ri ni we yumithia gitio kuri andu aria mebate muturire-ini waku ndimutware kavere njugi atiriri kwina kaundu karoka ukaiga atiriri ciana ici cia gimaga gitirateithia maithe magathi makona nyina kando magathi makamuona kando ni tondu mbego nyingi cianjirie hau na ndaiga ndeto ni njuru muno turabatara tumahe gitio yothe no de mbego yanjirie hau mwanake kana muiritu akakona ai mami ni athumbuka na ithui ona guthoma mami ni athumbuka na ithui baba atwirage muriu oka ndaragirio ni mundu magikinya handu makigia na minoga ona twehirie mathire ni kunoga nake riu ri gwakinya ni ndiga nake mundu anjia guthukuma ri akaiga uguo mami atwire yohete ati ona gutire hindi akagura rinda ahanane na atumia aria angiri no ngamugurira rinda ukona kinya micii ni gagwa kinya miaka-ini hau kavere tondu wa mathina ma urevi wanjirie katene mwana akaiga aca ni urendonire mami agithumbuka ukaigua neta nyina Nairobi kana hihi Nyahururu kana kuria githamire ukaigua mutumia ucio nethie na igota itumbi arogo acoka hana mwanga muwe tondu ciana ici cina thiri wa nyina nicio haria anahinyiriria nicio haria anakua kiondo ni undu wao na ithe ti mbeca agite makamenya kuna hau nginyite he haria mami wekire vavaregire tondu ithe ti kwaga agite mbeca ni mundu akwaga mbeca ni tofauti ni mundu agutuika ndari na wira ni tofauti une gucinyua ciothe na sikinyua citiaga wa guteithia kunyua ni akoragwo na ciana ici ni oge ni maramenya ni makigimarie muthuri urathikiriria ciana ici ni ciagimarie ni cimenyaga uria kugathi na mbere ni cirona ndukanarire hau mbere uge ciana ciakwa ni ciandirikire na ndikwa ciana citirike maithe tondu ni jukumu ya Ngai umahe gitio eri no hau no agatumwo kona maitu ona ni egwitwo America ina ria me murimo agathi agaikaraga America tondu hiyo na magithi gwetha passport ri nyina no takomaga toro endirie kinya kiria giothe kimarenda ni mathire makigacira mathaithire ithe neregiro na kumathomithia ni metana makigireka maito kiahuguke hanini Pastor Jane leto ya gweta ni ndeto nyonete na thuri ni mara complain ukoigua ati muthuri ni atiganeirio tau kwa muhiano ciana ciathie mucii mukuru akamba kaguthwo ngirita cigana ithatu muthe agacoka akerwo ati Nairobi ti kwega ye muthe akaguthwo maigana meri no ni oi na maya meri no maricoka makinyirirwo nie ngona handu au hena ugwati tondu mandiko ma Ngai moigaga atiriri ni wega kumenya haria ugwati ukagira ati tia thoguo na nyukwa kwa jambagiria thoguo na nyukwa no ni undu wa ruo ruria rwikiritwo ciana ici ri ikagwa magerio-ini makwaga gutia ithe makatia nyina muno tondu ta mundu ri ukororete muno rora ni mami wanyu koguo na njira nguhi wendo munene ugakorwo wiki
we muciari ni wa mutumia nyina no ri wa no nake ngoma aukagira akoya ka loophole tondu kirathimo agikorwo kwina aciari acieri muciari wa muthuri ni akoragwo hetwo gitio kiu kana kiondu kiu ni Ngai ati niwe ukurathima ciana iriku na gutangiri uguo ri ona Rebeka ndangiatindire aki niyo ngiakirathimire mundu gwitwo Jakubu andu agutinda magithondeka kaundu kau gaguthii guthondekera ithe kiria kaweti fry no akinyita riu ukona ni ngoma waingirite arakarie ciana ici iturie muthuri arege kurekereria kirathimo na nikio ciana ici ri what happens ni megoikara wega na nyina agirwo no uria utwire uthuria ni uria njikite na wikitwo ni andu na ni proven ciana ici ciathie na mbere oguo ni igukorwo cie ndongu no magikinya miaka ya 45 50 ukaigwa mundu ucio ni arakuire niguo a tragic road accident kana kiundu gitaramenyeka ni tondu haigaga tia thogu na nyukwa niguo matuko maku magoikara thi in fact your long life ikoragwo attached na uhoro wigie muciari either wa mutumia kana wa muthuri indukwa kana thoguo waga gutio mweri uthia ugacurumirwo miaka haria boga point ciaku cia maka igacurumu so ni undu ria ingienda kuga ni atiriri athuri matige kurehe kirumi thiini wa ndugeke undu gutugia ciana ici tondu ciana ici ni igacoka riu inyitwo ni kirumi kiria mwana ucio gakorwo arakua at his or her prime age 45 years tondu ni haria haingiriire saitani na saitani yokaga ona legal ground na act okaga na constitution mbere ya Ngai tondu kwiragwo ati Ngai atua cira na kihoto saitani yokaga na constitution akahumburia ati we Ngai ugite atia ugite mundu atie thoguo na ki niguo miaka yake ikiatia uyu ndatite ithe kana nyina koguo ni ndirenda uherutha thie ndimurenge niguo nona riu hena legal ground ya satanic act ni ngiuga andu tafadhali aciari ndugeke kiundu gigutuma ciana ikorwo ni maica mao na nona guo cio ni ndo wao ni tondu wa maithe cio ni ndo wa njohi na ni njohi riri ona ungithoma ibuku ria Malaki riugaga atiriri ni agatuma Ngai ni agatuma Elijah niguo acokaniririe ngoro cia maithe gwi ciana ciao nao ciana acicokie ngoro ciao kwi maithe na ti nyina ni kurania atiriri hindi ria muciari eyumithia gitio ri wa number 1 wa tuma ciana ici cigie na kirumi number 2 ri aya mangia guteithia ri ni makua mari anini kana ni mafutwo mawira tondu matirahe gitio muciari uria we niwe ugakorwo na thina tondu wa riri ugakorwo hindi ria marabataire gukorwo magiguteithĩrĩria na nduri na mwana ni mathirire koguo athuri aria maranyua na magathi na mbere na gwika maundu matari mega thini wa mĩciĩ yao ni marahetiria number 1 makehetiria number 2 makahetiria ciana number 3 makahetiria Ngai number 4 makahingura njira ya shaitani kuingira thini wa muci ucio na kwananga tondu acio nio gate kana nio ma watchman ma kugiririria riri wainga aingire thini wa mĩciĩ ene na menya turi o hau koro fancy no nyoge kaundu kanini kwi andu mari na ugi wa githomo na Ngai ni amagathimite ukona mwana ucio primary ni mugi no ni agegire guthoma high school na tikuraga agegire ni school fees yagire na he hage mundu iga ni gwagithire guo tondu tutiari no hoti no yo ni tondu ithe okiraga agathia akanyua aikata atuikite tatu navo mwana ucio agatura na mathire kinya umuthi uyu ukona family ituirie thina utari thina waku agukorwo muci ucio ni tondu ciana icio opportunity ya guthie college opportunity ya guthie university ne agire tondu hi maito ao ehinyiririe kinya haria hotire akimeni kinya uni ho muico wakwa we tigana na githomo hote kurega aria angi no akirega aria angi tithe utari ho tithe wagite wiki tithe wina wathe wa mwiri no ni ithe ukirire na kirio na athie kunyua ukarwa muci ucio kaiga atiriri hihi muci ucio ri anio mangigaka ithe aiona nio mangikana mucokereria aiona nio mangikana muheithia gite society nugu ni magire uria mangihota tondu riri thina ni ugikirimanire kou thina ukirimanire tondu Ngai akwahingurire mundu murango utiganite tumwaka mundu othe athome no ni kuri andu aria Ngai akwatuite
chano yaku ya kirathimo ke mabuku-ini no no agerie kugira chano tondu he mundu athire akinyua kia gya guthomithia ni kuria Ngai akothondekeire chano yaku ya kirathimo ri hihi gikio gyaku kwi mundu na uruta biacara na gatoka no reke njuge atiriri kiria giothe kiagirire ni gukorwo kiheanitwo ni muciari ri kieheanwo Ngai okaga kirathima agaitiriria kirathimo njurie muthuri hihi ri muthuri ucio ni agaga toro akimenya ciana ciake itina thoma tondu ni athire acinyua ciothe tondu ciana ici nicio gucio rwito niguo nicio gucio rwito umuthe wa yumari gucio ni magakahumbira thoni nima ko njuge hena andu muthe magiikaga na ningi mero ndo wa bata ndiraigua vio hinyiririe kumera muhere aciari yao Ngai nake ahingure mirango ingi nima tondu Ngai no wa njira nyingi ti wa njira imwe aiko huo ni cia njira inya ri ona njira ikirite ri Ngai no amonekanire Ngai ti wa njira imwe na he mundu igate giki ni kianaia na gucia ndaika icio itikarite no tuheane hari gucokia ciuria igiri ithatu he mundu roria atiriri haha namba-ini ya 21182 ati muthuri wakwa athiaga Friday Saturday na Sunday agoka Monday no akaiga mpango wa kando ani textagi akanjira maimana time njega Pastor Jeno guciri tugire mundu ndahota gukimenyua ri agathie weekend Friday Saturday na Sunday no mpango akando akamutext mpango no text akamutumia akaigaga atiri akamwira maimana ihinda riega mutumia uyu to ni mani akiri mucina ni akiririirie ri ha ake egwikwa atia Pastor Jeno asa quick one ni ngiuga andu ni matiganite ni andu umiriria ni utiganite ni andu mahetwo utugi na andu ni mahetwo utugi wa kumiriria na njira nene ungigwa na grace ya kumiriria turia maruo hoe na wire Ngai akehera agike guthingurwa mwaki gatagati kao ungigwa nduri no utugi ucio kinya hau hakinyite ri tondu tharia niguo ngituma na mbemwe muci uge na separation no njuge handu akona na separation niguo mundu akiita kamucemanio tondu ningi kimwe gitwitua aiko agitura ne kou githie vio tondu mirimo ni gaingiha gikuo gikaingiha stress gikaingiha tiga gutuma muthuri uyu aiguage ni we kinyi oka guku kamutua kinyi athikure gatuika kinyi gekioka kuwa kamenya asa twetua rimwe ukugamira itua no iretua ya okay ndiragia na iretua angi o ringi mundu athire handu ni gwithondekwo njwire kana wakiaragia na andu ukaigwa iretu makiuga marenda ni kaundu gaka gukorwo twitwikira fuini na muthuri wene turanyua airetu nao moete kamutugo ga mwena muthuri wa mundu na no waya thimu yaku no wajia no waya namba ya mutumia no wajia kumuruma na no ko hi turaririo mwe kana iga no na marathikiriria manyari mwiretu uroya thimu ya muthuri agatumira mutumia wa muthuri ucio kirafu kumuturithia ri atia undu raigeta kuga ni atiriri mundu ucio ri ni akirite miaka mwiretu ucio ni akirite miaka ni oka muno na mwarimu ndokitio uguo kindu kiria areka riu ni kuri arite agaturika agathia kaingira nyumba yene akona ndarorio riu akoiga riu no eke uria kwenda gwika undu uria ngenda kumwira ni atiriri ni kuri Ngai wonaga matuini mutumia ucio no age kumwika undu thaici tondu ni kuri mithemba iri uguo areka ni hari mutumia utangikiririria na no amubangire kumugerithia ngero ukore mundu ucio ni amiririo mara kundu akorwo akomete bara handu na ndanatunywo onaki ni tondu he andu maita meri ni hari ukiragiriria uguo Pastor Jeni kugaga akahoya Ngai na ni kuri wendaga guthie gutake revenge uyu nake wakiririria ahoya Ngai ri ni kuri Ngai nake ni aktaga ni okaga ukaigwa mundu tocio ni akorwo ni kiundu gitarathira akerehera nginya kirumbi nginya kuria muci akareria nginya andu ao undu ringienda kuga ni atiriri to ni indo ciene oraia ri iko guo ri akahora ndi akuyondotora na nyingi ndimuririkania atiriri na tondu ningi gukire na anake ingi ri matari na thuri ri na atumia ri ko tangithie wiyoere mwanake omwe onayo wambirie mucio waku no ndu uri ogwika ni atiriri ngithi turi ciana oraciara kwaje special waciara kairitu nigagacaithio guo wacaithia aya tondu ria kenda kuga ni ati tigana maundu macio
we wirire Ngai tondu ureka guturia mundu in fact wandikegera mundu message ati tuna githe giaku no hurage selfie no gatuma my friend good times ndikuona hagiriire mundu ucio kindu kiria areka ri ni guthia arathia akahutia njege handu itahutagio ni oka muno handu njege itahutagio hena andu tutanaingira muno he handu njege yugaga ni ku resist ndo kimehutia riu nake ni okire ndo ekwira no wakira red light wakinya no wathie no wakira mihaka na hena ihana ngwiciria tutinaria ndeto no raivu ya riri ya atumia aria me thiini wa mucii na muthuri ni akinyire handu akiremwo ni maundu maya tugitaga motuko ngeithi cio tuko ona cia muthenya Pastor Julius no nyende kuigua mutumia uyu riu maita maingi mundu e mucii ni gitumi kimwe gia kira gituma riu kihiko giko githie na mbere na no gutiriha turagitiriha atumia taya nao megwika atia kanjuga ati undu ucio ni murito muno tondu wa riri muthuri ni anangire kana ono konti kuya anangari maundu mayo kama kalema no he maundu mere riu ti ngiaria ta pastor ri he uria uigua atiriri for better or for worse inde wacogora mundu ucio ri otoria ngugite he ringi ukurora kona mundu ukona mundu ni anyuaga mundu ni eka tundu tungi no ndramenya consequences cia maundu maria magoka ri ati mundu ni ahota gukaremwo ni wira tene riu we ni wecagurire ni ta uria ungiona ukerwa atiriri gakari gaka ri gatie na license na gaka kangi kena license no na nikeru kaiga gaka kenjwe gaka raithie thie na kwe kaga ukinya na haha naro karatuikite akare muni gukira na hau uguo riu we ukanjia gucaria mibango engi ya kumenya guthii na mbere igatiriri every choice a human being makes has consequences tondu we manja wake ikori ni wahetiria Ngai riu either utugire muthuri uria waku wanjire kumurugira tuirio twegae muthie muone ndagitairi agikorwo ni ukwandikira tutara tungiteithia muthuri uyu ri agiteithike riu mugithie na mbere na thabari yanyu otherwise hende othe watu ashira warora mundu no mwaka ukamenya atiriri murigo uria ugukua mundu ucio no agakorwo na kire no tore iguaga wakura ngari second hand etera no igahota guthu na ndiga he mundu second hand no ndaiga atiri he style ya maisha mundu urahikira mundu ni urona ni anyua ndawa cia kulevia ni areka atia expect no gwako na breakdown ya maundu mamwe so be ready to face the consequences no ngure agiko ni wakinyire uguo ri we hinya ajire kurugira muthuri ucio wega mungeta kuona ndagitari onai niguo mwata uteithika Pastor Jen mutumia uraigwa ni arabatara maundu maya magugikenana ni akinyire handu kiria riu nawe no nyende mutumia akigwa ri gwika ni atumia ni mota kwa just akili cio ni henya muno ale mo wikare wikire kwiyumiriria no njugi atiriri ugo Pastor Julius igari ndukona suluhisho mundu tocio abatara no ininire ko uri na thina na blood flow kaba ka detox mwiri wake akaruta giko giothe no anyita atwe itwaru ni atiga kunyua aba agathie process ya detox aka detox thakame gathera arekia ko detox akahoro zinc na male libido boosters chikuo and mewe natural male libido boosters natural necokaga nomo na kendaga acokerere njohi ito no agucoka haria tondu acokera njohi egucoka haria niguo andu maitura tabarira ni njega no na he mundu ori ati muthuni aguo ni kunyua njohi akainukaga thaa kenda cio tuku undu ria ingienda gucokia ni atiriri mundu ucio kindu kia mbere ni aramba akehitiria we mwenyewe tondu ni risk muno kuinuka utuku thaa kenda cio tuku tondu tweragwo ati ithaa riu ni riinukagwo ni muici kana borithi ndio ko mekuo narogi menoi tuku ndangĩkorwo ndũrĩ acio rĩ ti wega tha icio ona kĩndũ kĩrĩa ningĩ ũreka rĩ mũtũrĩre waku rĩ ndũrakoma mathaa marĩa magĩrĩire tondũ mũthenya ũngĩ nĩ ũraroka wĩra na mathaa marĩa magĩrĩire ma mũndũ gũkoma rĩ nĩ from 8 hours kati wa Pastor Jen Pastor Julius rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa ũreka ũranina life span yaku
tondu riu mwiri ucio fatigue ni gucoka kurage ona ningi andu aria ningi urathii kuhurira murango ri ona ningi ona ni uramagira gitio koguo nduri ngienda kuga ni atiri everything has a limit. Yes, they should have a limit. Na kungihoteka ri no atige ona gwituma mutumia ko we suspicious tondu tha kenda uma nau nguno na musino wa mbuga ketha kenda guthe ukwaragia na uma kwao na mutumia na ko ni mutumia ru tha kenda no muthuri ndiona ta aria thuri ingi muno mangiukira kuhingurira mundu tha kenda cio muthuri ati mutumia ndokira tha kenda ukuhingurira ona ningi uma kwao tha kenda anyway tugukinya tabarira itu ya muthenya wa muthi hau na ni ngwenda tukiuge ciugo citu cia gwitiri tabarira ya uriu Pastor Julius ciugo hi ciaku cia muthia irio ngera kuga uhoro uyu wa uriu micina muno kihiko-ini ukiariria andu aria maraigua riu nimegutigana biu na ni makinyete muico na mutumia uraigua ni eguthie kana muthuri uraigua ni egute mutumia wake. Igiwa number 1 muthuri othe athikiriria umenye wi wa bata muno na we hindi ya uranywa njohi iyo ri we uri atiriri ni urenda gutiga ciana ciaku utanaikara miaka iria Ngai akuhete wikare thi ino tondu tu no tukurenga miaka tia wicirie uria ciana ciaku ingirira ikuona haria kaburi-ini miaka yaku itakinyite wabatire ukorwo ugikuana 90 urakwo wina 60 wicirie uhoro wa ciana ciaku icio wicirie uhoro wa ciana ciaku maithori maria uracenjiria guciumbikira oro riu na njuge at the same time na nikio twaiga ni turabanga mufaba Mei 5 tuna mucemanio wa athuri ugakorwo ikuria Keno Golden Palm Keno haria Golden Palm to twenda kwaria tathi ona Dr. Kibe ni agoka uyu Kibenyathio na andu angiga nona koguo no details twakeana kama Pastor Kefo tanjirite njiki ati engwe riu Pastor Jane ri tutigitiri heru mucemanio ucio wake no urona atia tuka storm kuo ndithito guciria ireiguo no athuri peke yao ndaiga yake mathimagie na ithuĩ nĩ tũgũcoka twĩtane na ithuĩ tũgwĩta atumia tumege maikare ũrĩa kwagĩrĩire nĩtiguo nĩ tũgũbangana. Thank you so much. Ciugo ciaku cia mũico Manyari. Ndio ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ athuri nĩ tũkwenda twĩte kamũcemanio na haha thutha wa hema nĩguo njugaga tuthie twaranirie tondu riri ti kwega ona hanini ona hanini na muthuri responsibility iria hetwo ni Ngai ri gutuika ekiongo kia muciĩ riu ona riu athiete riu hakuĩ gutuika twara riu undu uria ingĩenda ku akagwa biũ riu hakuĩ gutuika twara undu ingĩenda kuga ni atĩrĩrĩ twĩcirie uria tũngĩhota kũredeem bũrũri witũ na mundu wothe harĩa ũrĩa ũratũigua akorwo nĩ ũranyuaga wambĩrĩrie kwambĩrĩria okorwo wanyua cuba 10 riu amba unyue 3 na warore ũrĩa maũndũ mahana okorwo uranyua 3 amba wambe ũtige no ndona ndingĩgĩra kwĩhoya thirikari county government cia Mount Kenya region undu uyu riu ni murimu twamenyerete ati murimu no uri ungithecwo cindano no nyue ndawa addiction ni murimu nimekio guo matenge kigina every county kugie na rehab center niguo tondu ni katigwa andu anga tondu ni guthuku ni gukunindi guthaitirwo ti kwega ruriri rwitu ni ruguthi na kwanja muno central to ni ku ndimenya no wokire na njohi ino akimeita central ni roho muno na ni ukubatara ona ho Ngai tuhoe niguo na tuku uria tuhoyagira mbure koira uria with that vigor ona guo horo wa njohi no nginya tuumbanire na ndirero mathaa maitu makinya hau Pastor Jane turabanga horo wa singles na turabanga horo wa atumia very soon na Crispin producer wa kwibanga no munene witu aranjira iyo ya Golden Palm ya mweri 5 akondani Crispin arabatara asante sana thank you muno ni tondu wa gwitwana na ithu hau no tugwikirira gaturumo tabarira ya kwibanga na makiria muno uhoro wa kwari horo wa riu miciini na ni tuonete ndumiri cia nyingi muno mugituteithĩria kuria ciuria na aria othe muhuraga thimu mugatuteithia kumenya hihi
ngathina keha tugacoka tugagicokia ciuria twina atarani itu ngatho cia mwana cia mwanya Sami wa Kanura ka Munyaka Catherine wa Njuguna na andu aingi muno Pastor Jane maraiga ati ndikimugeithia ndikimwira ni mwaruta wira mwega Manyari na ngagikena muno reke ituthie na mbe na gukiaraniria mundu no ri ungi niga tugithondeke haria mathina mari na ndaigua tuiga atiri Pastor Jane ati mahoya muno reke ruriri rwitu tuhoe tondu njohi no ngoma na tuwitirihira hau ni ndimwendete muno tugacamania muthenya wa kiumia ihinda ta riu tugucamanitie na tugithie na mbere na kwirorera session ya Kameme Ngai amurathime. Amen. Thank you. Pastor Jane. Asante sana.